hinya munene uria atwikirite aria matucereire Ngai witu aromurathima. Karibu sana na muigue mwi mucii. Ni njitagwo Apostle Jacob Igathogo, na Jesu ni mwathani na muthamaki wa ngoro yakwa. Amen. Ibuku ria Ahibirania 4 kwari horo wa kio kiria kiagereire the right diligence kana kio kiria kiagereire. Ahibirania 4 muhari wa mbere. Hakiri uguo ri kuona ati ni kuri kiraniro kiria tutigiirwo gia gutonya kihuruko-ini giake, ni tuikarage twitigirite ati mundu wanyu ona uriku ndakanonwo ta ahetanitie nakio. Mundu ona uriku wanyu ndakanonwo ta ahetanitie nakio. Githugu kiugaga that none of you have come short of rest. Amuri ona ithuĩ nĩ tũhunjĩirio ũhoro mwega o tao, ĩndĩ ũhoro ũrĩa maiguire ndũigana kũmaguna. Ũrĩa maiguire ndũigana kũmaguna tondũ ndwatonyanĩte na wĩtĩkio thĩinĩ wa andũ acio maũiguire. Ũhoro ũcio maiguire, gĩthũngũ kiugaga it was not mixed with the faith. They did not mix it with the faith in the ones who had it. Tondu ithuĩ twĩtĩkĩtie rĩ, nĩ ithuĩ tũtonyaga kĩhurũko-inĩ kĩu, o ta ũrĩa oigire mbere atĩrĩ, o ta ũrĩa ndehĩtire nĩ ũrĩa ndarakaire, kiuga atĩ matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ona mawĩra make makorirwo marĩ marĩku o kuma rĩrĩa thĩ yambire kũmbwo. Amu nĩoigire handũ hana ha ũhoro wa mũthenya wa mũgwanja atĩrĩ, nake Ngai akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja atiganĩte na mawĩra make mothe. Ningĩ haha naho akoiga atĩrĩ, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ gũtigarĩte ũndũ wĩranĩirwo atĩ andũ amwe nĩ magatonya kuo, nao acio mahunjĩrio ũhoro ũcio mwega o mbere nĩ magire gũtonya nĩ ũndũ wa kũrema rĩ, Ngai nĩ acokire agĩtua mũthenya mũna akiuga na kanua ka Daudi matukũ-inĩ maingĩ mathira atĩ ũmũthĩ, o ta ũrĩa kũigĩtwo mbere, ũmũthĩ mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu. Ũmũthĩ mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu. Nĩ gũkorwo Joshua angĩamakinyirie kĩhurũko-inĩ kĩu, Ngai ndangĩacokire kwaria thutha ũcio ũhoro wa mũthenya ũngĩ. Tondũ ũcio gũgatuĩka atĩ andũ a Ngai nĩ matigarĩirwo nĩ thabatũ ya kũhurũka. Amu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake, ahurũkĩte onake agatigana na mawĩra make, o ta ũrĩa Ngai ahurũkire agĩtigana na mawĩra make. 11. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩrutanagĩrie na kĩo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ harĩ na kĩhurũko kĩngĩ kĩa andũ arĩa metĩkĩtie, nĩ twĩrutanagĩrie na kĩo tũgatonye kĩhurũko-inĩ kĩu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩku ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa kũrema ta ũguo andũ acio maremire. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ twĩrutanagĩriei tũtonye kĩhurũko-inĩ. Kĩhurũko gĩtionekaga tarĩ gĩa kwĩrutanĩria. Mũndũ agĩthiĩ gĩtanda tũtiugaga wĩrutanĩrie ũtonye gĩtanda. Gũtirĩ mũndũ ugaga wĩrutanĩrie ũthiĩ toro. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na kĩhurũko kĩa andũ a Ngai.
naturally tutiraga andu merutanirie mahuruke. No spiritually turerwo twirutanirie tutonye kihuruko. Na tukerwo tutikahane aria maremire makiremwo ndi gutonya kihuruko nigetha mundu na urukinde kae kugwa ni undu wa kurema uguo andu acio maremire. Thini wa mandiko ni gukoragwo na ihuruko maita meri. Ni kuri kihuruko gia gwitikia Ngai na ungithie Mathayo 11 muhari wa 28 ni kuri kihuruko gia gutwarana na Jesu. Kihuruko giki marerwo ri ni ati matierutanirie na kio gutonya kihuruko gia keri na nikio gia gwathika. Ni tondu wa kurema matiatonyire kihuruko giki gia keri. Thini wa Biblia haria hothe handikitwo mwikirage kio, it is connected to obeying the word of God. Kio kiria twagirirwo gwikirira, kio kiria twagirirwo kwirutaniria muno ni uhoro wa gwathikira kiugo kia Ngai. Jesu akemahe migate andu 5,000. Thikũ ici ingĩ ciarũmĩrĩire makimucaria makienda amahe migate. Jesu akimera mwirutanĩirie na kĩo muno munjarie, no mutirajaria tondu wa ciugo iria ndiramuheire. Murajaria ni undu wa migate. Kĩo kiria mwirutĩire ri, kiria kiratuma munyue kahua, kiria kiratuma munyue citagwo atia 5-hour energy, kiria kiratuma munyue soda na muikie maguru mai mekirai, kiria kiratuma muikare mwikesha. Kwirutaniria kwanyu ni kwirutaniria kwa migate. Na Jesu akimarora na akimenya motive yao. Kiria mokagira mukerutaniria na kio muno ni migate kuma ku. Na ni muronire riu Jesu ni atuika ni ahingura bakery, na to bakery ena bakery na ena fish and chips. Na koguo muramucaria mukite mukijaria na ti undu wa maundu maria ndanamwira, murajaria nigetha murie na munyue na muhune. Riu mwandiko makiuga atiriri ni hari kio, na Jesu akimera thini wa John 6 gwĩcia 23 akimera murutagire wira mugate uria utathiraga. Kio kiria mukwenda mwikiragirire ri ni mugate uria utagathira, na nikio ciugo cia Mwathani Mũrũ wa Ngai. Kio kiria kiagirire ri, the right diligence. Tathi gucokerithia Maathani 28. Gucokerithia Maathani 28. Deuteronomy 28 verse 1. Akoiga na nigugakinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio. Ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio. Ibuku-inĩ ria Joshua ciugo icio gacokerwo. Ibuku ria Exodus ciugo icio gacokerwo. Genesis 20:25 Isaka akirwo na umenye ndirakurathima tondu thoguo Ibrahimu ni arumireire ciugo ciakwa na kio. Uhoro wa kuigua kiugo kia Ngai na kuhingia ni uhoro wa gwikirirwo kio. Gutire mundu ona uriku ungikorwo ekiguta na atonye rest inwererwo. Kimera atiriri na nigugakinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio, niguo umenyerere maathani make mothe. Githugu kiroiga to carefully observe all his commandments. Na koguo o ni mundu urokira akamenya no nginya anyue kahua, ni tondu no nginya Ngai aroiga na ahingie maundu maria mothe arenda.
na ndikwenda kuhĩngĩcithania kaũndũ ona karĩkũ. Amen. Na koguo hagũthikĩrĩria Ngai, na hagũthoma kiugo gĩake, na hamahoya, ũũ nĩ mũndũ ndaheaga Ngai matigari. Nĩamenyete, this is the most important part of my life. Not my day, but my life. Na nĩho maritherirwo atĩrĩrĩ, ũrathumbũrwo nĩ maũndũ matarĩ na bata. Wĩrutanĩirie gũtungata na ndũrĩ ũraigua kiugo kĩa Mwathani. Akĩrwo nĩ twĩrutanĩrie na twĩkĩre kĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire tũtonye kĩhurũko. Akĩmera nĩ gũgakinya atĩrĩrĩ, mũngĩkanaigua uge wa Jehova waku na kĩo. If you hear diligently. Diligently. Taragwo mwana ũrĩ kĩo, ndagaga mũthambia. Rĩu aroiga atĩrĩrĩ, harĩ kũigua na nĩ harĩ kũigua na kĩo. Nĩ harĩ casual hearers. Nĩ harĩ casual people mahĩtũkaga na kiugo kĩa Ngai makageithania ũguo mahĩtũkĩte. Nĩ ona kanitha wathira kũrĩ andũ makũgeithagia tondũ nĩ mwacemania. Rĩu wĩ mũrango-inĩ na niĩ ndĩ mũrango-inĩ agagĩkũgeithia na agĩkũria ũkĩhana atĩa. Kamwĩra nĩ kwega. No ngĩmwĩra, by the way, ona mũtumia wakwa nĩ tũrahetanĩtie hwaĩ nĩ akũirwo rĩu wathiĩ na kũna. Niĩ I was doing a casual greeting. Nĩ njũĩ nĩ mũcemanĩtie na Americans. Ũkamũgeithia ũkamwĩra how you doing, akamwĩra na nyau yakwa ĩna cancer, na ona ndĩrendia nyũmba, ona nĩ ndĩrecia gũthiĩ vacation next week. Ũkamũria na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Tondũ niĩ ndikwenda kũmenya ndeto icio ciothe. Gũkũgeithagia nĩgetha tũtige gũtuĩka awkward. Na ithuĩ-rĩ, kũrĩ andũ mahĩtũkanaga na kiugo kĩa Ngai casually. Akamera, ũngĩkaigua uge wa Jehova waku na kĩo, na ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova waku, Ngai waku nĩ agagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe irĩ thĩ. Itherũ, ũngĩkaigua uge wa Jehova waku, nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. To kũigua, nĩ kũigua na kĩo. To kũigua, nĩ kũigua na kĩo. Psalm 119, harĩ handũ acokerete ciugo ici. If you will diligently hear and obey the word of God. Indo ciothe ciũmbĩtwo na kiugo kĩa Ngai, irathimo ciothe ciohanĩtio na kiugo kĩa Ngai, na koguo ithuĩ ũrĩa tũnyitĩte kiugo kĩa Ngai nĩguo irathimo cia Ngai ciũkaga. Ona tũngĩkũhoera, tũkũigĩrĩre moko na tũgũbatithie, ona tũngĩka maũndũ mothe no korwo ũrĩ mũremi, ndũngĩtonya kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai. Ona ũngĩhoya mathaa 40, ona ũngĩhinga. By the way, it's easier to fast for 40 days than to obey. Ngai akĩra Saũlũ, niĩ ũrĩa nĩ ngenagio nĩ magongona. Atĩ we nĩ ũthiaga kanitha every day. Niĩ ndiracaria magongona. Akĩmwĩra obedience is better than sacrifice. Na koguo-rĩ, kiugo kĩa Ngai maandĩko makaga thĩinĩ wa Psalm 119, ngwĩciria 105, atĩ kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa, na kĩo ũtheri wa njĩra yakwa. Harĩ testimony my brother Danieli aciire naniĩ, akĩnjĩra atĩ kĩroko kĩmwokĩrire, akĩhutahutia ũguo agĩakia tawa na agĩkĩra macicio. Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ wokĩra wahutahutia wakia tawa na wekĩra macicio-rĩ, nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo? Kiuga tondũ ndirenda gũthiĩ nduma-inĩ. Na rĩu angĩkorwo kiugo gĩakwa nĩkĩo tawa wa magũrũ maku-rĩ, spiritually woiga ũmũthĩ ũgũthiĩ ũhingĩte maitho. Ũmũthĩ woiga ũkũgera nduma-inĩ tondũ ndũngiuma ĩno rumu ũtekĩrĩte macicio na ũtakĩtie thitima. No nĩ woimagara ũthiĩ ũgekĩre cai kana ũkarĩe cereal, ũcoke ũthiĩ wĩra,
woiga umuthi spiritually ugutinda wigitumumu oguo wahambata wakia tawa wekira kio wacaria macicio na mangiura iyo nyumba mutikugia thayo macicio mangiura megucario andu othe ni mekumenya gutie na macicio ikorwo kiugo kia Ngai nikio tawa maguru maitu ri twagirwo kumatha atia kiroko tutanoima Jesu akiuga nacio ciugo ciakwa niguo mugate wa muoyo kuri andu matangiuma nyumba matanyuite gacai na makaria mugate na aria matari na mugate makaria kienyo kia ngima na mwoka kanitha mwakora gutire mugate mukanegenia mundu mukoiga umuthe mugire tuhute etura fast umuthi ni tondu he mugate nderakwira ni wagite ni andu igana makoretwo magi fast kana mariaga kienyo Sunday riria maikara makaria kienyo magathie mundu agatura muhinju ngoro ni tondu mugate ndari ya uria matire macemania irio ikorwo uriaga irio ciaku Sunday ikorwo irio cia mwiri waku ri ucemanagia nacio Sunday nie pastor ni arandathimire nie ndi ready for the week nie ndirarire ranji ndakurira kurutitwo kanitha nie wiki ino yothe ndigubatara irio twikire kio ungigekira kio kiria mwekirire mugicaria migate kiria mwekirire mugicaria maburoti kiria mwekirire mukiambatia ma flat na ma apartment kiu kio wekira okoiga no nginya ciana ciakwa ithie thukuru njega kiu kio wekiraga wikire kio ni undu wa kiugo kia Ngai uge nie ndikwenda kuma nyumba ino itamenyete Ngai aroiga atia ndikwenda kwambiriria wiki itekumenya Ngai aroiga atia ndikwenda kuhura thimu ino itekumenya Ngai arenda kuga atia ndikwenda kwaria na mundu ndikwenda kuhingura WhatsApp itamenyete Ngai aroiga atia tondu no hingure WhatsApp ihingece muturira wakwa wothe Ngai ri aroiga atia akiuga tukuigua to diligently hear na koiga thie kuri gathigiriri we kiguta giki ndoigwa hau uthie ni thimu ithathatu thie hari gathigiriri we kiguta giki wone thigiriri ndiri mumiathi na ndiri mumirugamiriri no thigiriri ni caragia kindu gia kuria hindi ya thano ni tondu hindi ya heho ni irakinya kuri hindi tucaragia kiugo kia Ngai riria thina watonya toguo tukwiragwo ni nyina wa njogona no kiugo kia Ngai akiuga ni hithite kiugo giaku thiini wakwa nigetha ndikana kwihirie hindi ria magario moka ri kiugo kiria hithite ngoro-ini nikio gikurugamagia twerwo wenda kuhota thuti cia mwiri kwina hinya wa Ngai kwina hinya wa Ngai thuti cia mwiri itihotagwo riria cioka ukoya Bible kana ukera Ngai ri ukuga atia ihotagwo riria riua riarite ugathio gicaragia the thread ya kiugo kia Ngai akiuga ni hithite kiugo giaku thiini wakwa nigetha riria Saitani akanjerera ndikathie kuria pastor riu guguthia atia akoiga ati ni kwandikitwo Jesu already ari na muthithu wa kiugo ngoro-ini yake kiugo kia Ngai toiga niguo tawa kiugo kia Ngai niguo mugate wa muoyo kiugo kia Ngai toiga niguo nikio giturwagirira hindi ya magerio kiugo kia Ngai maandiko moigaga nikio ruhiu rwa njora na muoyo ruhiu rwa njora ariguo rwa roho na riguo kiugo kia Ngai muru na mwere withe witu tweragwo fimbo ya mbali haimui nyoka agikorwo nduri na kiugo ngoro-ini riria mbara cioka kurwa na Saitani thiini wa Efeso 6 muhari wa 14 akiuga na muoe ruhiu rwa njora rwa roho
na nĩguo kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo rũhiũ rwa njora rũtũraga bed gĩtanda-inĩ gĩaku, ũkamĩhura ũguo Sunday, ũgoka nayo kanitha. Rĩrĩa na Saitani ndakaga na schedule. Saitani ndakwĩra nĩ gakũhũra Thursday nĩgetha ũharĩrie rũhiũ. Acemanagia nawe gatagatĩ-inĩ ka mĩcemanio. Okaga rĩrĩa ũterĩgĩrĩire, no nginya ũkorwo na rũhiũ at ready. Jesu akiuga nĩ kwandĩkĩtwo. Ũngĩkaigua nakĩo nĩguo ũgũtonya kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩmo macabi. Nĩmo macabi. Ũngĩruta cabi ciothe iria irĩ nyũmba ĩno, tũciroranie, gũtirĩ cabi ĩhana ĩrĩa ĩngĩ. O cabi ĩrĩ na kuburi yayo, o cabi ĩrĩ na ngari yayo, na gũtirĩ cabi ĩngĩthiĩ ihingũre ngari the wrong one. Na koguo maũndũ marĩa Ngai atwĩraga na agatũ direct makoragwo me specific for that situation. Andũ maragĩrĩria kũhũthĩra macabi marĩa mahingũraga namo ikũmbĩ, moke mahingũre namo nyũmba cia gũkũ Hoover. Kiugo kĩrĩa waiguire 1954 nĩkĩo ũragĩrĩria kũhũthĩra Hoover. Macabi werĩtwo ũmũthĩ nĩ ngwenda fast thikũ ithatũ, wonaga thĩna rĩu ũcokaga gũ fast thikũ ithatũ. Na icio ciarĩ cabi cia ikũmbĩ. Icio ciarĩ cabi cia kũhingũrĩra kĩaga kĩa ngũkũ kũrĩa Kĩmorori. No rĩu wakinya Hoover nĩ ũkũbatara cabi ingĩ. Ngai akĩmera mũthiũrũrũke Jericho mũthenya ũmwe na mũtikarie. Mũthiĩ toro. Mũkĩre mũthenya ũngĩ. Mũcoke mwĩke ũguo mĩthenya mũgwanja. Nĩ tondũ cabi ĩyo mahetwo nĩyo yahingũraga mĩrango ĩyo. Ũguo merĩtwo no nginyagia mangĩatonyirie na cabi ĩyo ĩkorwo 1 day silence, 2 days silence, 3 days silence. Ĩkorwo Joshua igire atĩrĩrĩ, ĩtwo nĩ twerwo tũthiũrũrũke maita mũgwanja thikũ mũgwanja-rĩ, tũngĩkombaini maũndũ maya. Ũmũthĩ-rĩ tũthiũrũrũke maita 13. Tũgũgĩtũra haha, Jericho nĩ atũhete. Ũmenye Jericho nĩyo yarĩ gate ya kũingĩra Kanani. Jericho nĩyo yarĩ gate, literally, no nginya mangĩagereire gate-inĩ matonye Kanani. Kiugo kĩa Ngai akũheaga with specific instructions. No ithuĩ twendaga gũthiĩ na gacabi kamwe karĩa twaheirwo nĩ mũnabii ng'ania. Kau nĩko tũrenda tũthiĩ hingũraga mĩrango yothe. Amen. Ndanona andũ mahingĩrĩire cabi gũkũ ngari-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ gae wanyekihe ciaku hingũre. Ũmakoraga kũrĩa na hanga makĩgeria kũhingũra makinyĩre cabi ciao. Ciarema makahũrĩra popper lock. Merutanĩirie gwakanĩte riũa makĩgeria gũkinyĩra cabi tondũ ngari ĩyo ndĩngĩhingũrwo na cabi ĩngĩ. No korwo mbara iria tũrarũa nĩ tondũ cabi tũtirĩ tũretia. Tũtirĩ tũroria Ngai ũkwenda njĩke atĩa na mwana ũyũ. Mũthuri ũyũ ũkwenda ndĩmwĩke atĩa. Ũgathiĩ kwenda thomete ibuku. Kana ũũ nĩguo ndaiguire nyina worĩa ekire mũthuri wake. Ũria Ngai ũyũ mũrango-rĩ ngũhingũra atĩa. Agakwaria-rĩ coka ho. Tondũ ona ngari yaku ũngĩaga gũkinyĩra cabi, ũthiaga na ũgeta nginya ma expert. Niĩ ndĩrenda cabi. I need a word. Jericho was tightly shut. Na kĩmera ũrĩa megwĩka. Arĩa manakorwo na save. O save ĩkoragwo na combination. Na no nginya ũkorwo na the right combination. Wekĩre gathiĩ, waharũrũkia, ũguo nginya ũgakinya kahingũka.
Bwana asifiwe. Na arĩ korwo twekĩra kĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, tũmathe uge wa Ngai, tũigue uge wake, na tũcoke tũmenyerere kũhingia maũndũ marĩa oigĩte. Jesũ akiuga arĩa othe maiguaga na makaga kũhingia nĩ ta mwaki mũkĩgu. Amen. Na ũmenye Ngai no oke akwĩre ũyũ mũtumia wambĩrĩrie kũmwĩta ndungata ya Ngai. Korwo mũtumia ũrĩa ũrerwo wĩte ndungata ya Ngai, ona tarĩ ndungata ya mwena ũrĩa ũngĩ, no ĩyo nĩyo cabi werwo ũmwĩtage ndungata ya Ngai. Amen. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho, tũteithie gwĩkĩra kĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha tũtoranie, nĩgetha tũtonye kĩhurũko-inĩ, tũtigatuĩke andũ aremi, tũtigatuĩke andũ careless, tũtigatuĩke andũ casual. Kiugo gĩaku Ngai, twĩkĩre kĩo gĩa gũthingata ũrĩa ũkuga na kũhingia maathani maku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Ngũria Pastor Alice.